Yes, geithika muno mwirori witu o kuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni ngatho cia mwanya muno we woka kunyitanira hamwe na ithui nigetha tukorwo tugiteretanga tukorwo tukiaraniria maundu matiganite ma bururi witu wa Kenya na nginya mangi ma nja wa bururi wa Kenya. Na nitwoka baratha na muthenya umuthi tutikiri na mundu kikire ta DPP akiuma na shughuli handu no twakiuga tigukirugamia no nginya tugikorwo tugika baratha tondu onake niokaga na magakorwo magika na mheshimiwa na muthenya umuthi no nginya tugikorwo tukiaraniria na gitagwo Karanja wa Gatwa ndikirira gicenjia maritwa handu-ini ha Chuma Moto TV na muthenya wa umuthi twoka nigetha twarĩrie maundu matiganite na ngomba kunyita mheshimiwa ugeni agikimugeithie na akimwire agitaria atia na weekend yake rakihanaga atia. Yes, thank you muno mundu gwitwo Karanja wa Gatwa njire mwiroreri witu wa show ino witu ya baratha ndi na uru kuma kwirigana Ngai no akimenyereire hamwe na andu akwa tukiria gima tuna ugima wa mwiri na no tugiikaritie matura otoria ukiagiriire no ngeithi nyingi ndumitwo ngeithi nyingi muno ni andu aitu akuria US na andu angi me kuria UK akire ndionire nginya kuria UK tau last week twari na mucemanio twina caucus ya andu a DCP kuria UK na ni ndira invite to mucemanio wa Zoom ni Deputy Secretary General wa caucus iyo Madam Wekuoretwo Njeri na andu acio ni akenu muno ni ura turaika guku bururi-ini uhoro wa gukorwo tukiriria mu Kenya na muno kwaria sararuku tondu ni ukiui thaa ici andu akwaria sararuku ti aingi kuri andu marihitwo matikaragie na ria maria makaria maheni uguo kuoneka andu marakeria sararuku ri no kaundu gaikenetie itungati iria cikiri nja wa bururi koguo ukiamukire ngeithi icio ngeithi ndamukira muno ni thank you very much mheshimiwa na ndakena muno ni kuigua wi thayu na ona ndikire o thayu na tukiingira maundu-ini makigie bururi na magie siasa ri muthenya wa ira kuri Sunday ni turonire ni kurakina mubira wa kire munene muno wa guku bururi-ini wa Kenya urari ha Kasarani wa Harambee Stars na kuma timu ya kuma kuria DRC Congo na politics side of it ri nitonire mundu ukiogene ta William Ruto ni akorwo agikiranira mbeca na gikorwo na makikiongerera ingi ni Sonko na ru muthenya wa ira ni kuragikorwo ona kodete ndina gitamba muno ri ni kurakiri na andu maragithiete kuga ku two term na nginya kurek magekirite t-shirt hiyo kuona tari andu marari genuine marathiete ku gugikorwo makiuga two term kana ringire ndeto ya kurihwo na tukino kiambia gukangratulate timu itu ya Kenya tondu irakihotire by the way ni uhotani mwega tondu reke ngwire nditu ingirari haifu muno tucindeirwo gwitu ingiramakire ninya na gatwamenyerie mucindeirwo kwanyu na ndio mwihuritie kiwanja umenya mashabiki mara mari ku 99.9% ni andu anyu mokire kumuchia gucoka muhuriro kwanyu ri ungirari undu wa haifu muno koguo jamba icio ni irarutira wira mwega at least iyo iragibungire bawe emwe gwiciria ni marereirwo kindu makero mwathi drone mweko ni 500,000 kwirirwo ndugathake na no makero macinda ni milioni muthaki riu gwiciria maronaga milioni thioro uguo ni mararutira wira mwega muno na ni maratukenirie ta bururi na actually by the way muthenya wa ira akorwo he kaundu garatunyitithanirie ithuothe ni Harambee Stars gukorwo magihotana mubira wa ira kauni kaundu garatumire andu othe bururi-ini wa Kenya regardless of your political affiliation andu othe ni maranyitithanio ni kaundu kau kaira na karakorwo gakega muno uguo twakimakungwira na twakimendithĩria ona mibira iria iguka mathie makinyeire hau uguo tutige tukuganagwo ni undu wa mahenya ona tukigie na at least na kagweta thini wa mithako ya mubira twita bururi wa Kenya tukugerageria gikoira ni turahotire guhotana ndia acio menya timu huthu ni timu iko ndito muno ingira nginya World Cup true actually timu huthu ni kugeria andu acio muno marageririe muno ongole yes riu gukiri na andu magithiite kukiuga two term na riu one term na irakiona no irakiguika na irakiguika ta irakiri genuine no two term hakiri na andu yakoni my comment makiuga acio ni andu mekurihitwo no gukoretwo thirikari desperate muno ikigeria uthondeka kwaya ingikorwo ikiuga uhoro wa two term na riu kwaya iyo ri ndirakorwo i consistent tondu ni kurihwo mararihwo haria mahutira
tutamwika beka ho makaiga one time makaiga one time marikia kuriho makaiga one time moka ningi mongerwo kindu ningi makamba magacoka kwa ya tutam ndagika cigana ona magacoka makaigira tondu uhoro wa one time ri uroka natural niguo rerehe nita muhutu ujire juga ndi muhonu okay no ngerie kuga ndi muhonu ngukenie no ngirikia kuga uguo ri ngaigua njoka cia katia cia baika ndikani no menya ndurite no anyita uhoro wa one time niguo rerehe no rerehe hatari uhoro wa gutindikiririo tondu ndigwiciria bururi wa Kenya thaici he mundu uta affectitwo na njire mwe kana ingi ni mundu ugwitwo William Ruto na thirikari yake and that is why you can see ona mageria kumobilize andu makamanetwo pesa ate maigire ku stadium ate makoma kinero bora tuta muhoro cio no aremire in fact nginya araconokire mo tondu handu imirite ngari ni uguo kenda kugeithania Eric Kasongo one time riu ni undu rerehe naturally ona hatari kuringiriria andu na I think it is high time thirikari itikire slogan ya one time has taken over the country. Everybody is saying one time. Twana tunini, twana twa pipi wanu, ya youth aito, Gen Z, atumia aito, wathi icagi-ini nginya atumia akuru. Ngaithini one time, kundu gwothe thaa ici ni uhoro wa one time. Riu ngwiciria President William Ruto nekwendete kiri uguo niguo kuri, tondu ndungihingiriria rwe kuna. Na riu ruru ni runite, na rutingihingirika. No amount of bribery stop slogan ya kana hashtag ya one time ndigwiciria kwina any amount of bribery William Ruto angihota gwika ati ku convince andu nayo uhoro wa one time ndungihota kuhingirika riu ni runite I can assure you that rigo yakioneka na gikeno tukiuma hau ni rigo aroneka na gikeno tondu magakorirwo ndukene ta former president Uhuru Kenyatta ni makorwo magicemania kuria thingiragira ngina turona magitheka muno maundu magutira kimenya marakiariria atia hiu ndona ka mundu kigetha Uhuru wa Kenyatta arakimunyita mbaru na riu agakona agikenete muno mundu witwo Uhuru wa Kenyatta arathite mihango ya maundu ma thayo tondu ni akihirwo wira wa gukorwo agicoordinate uhoro wa ucokereria thayo kuria mwena wa Congo na actually marakiri delegation nene narakiri wika ati arathite State House Committee William Ruto marakiri the whole secretariat area magikoragwo nayo ya representation ya East Africa ndonete atongoria ingi muno kuguo kuma mabũrũri ma maturigicĩirie na gwĩciria rĩu makĩrĩkia the business of the day we nĩ ũkĩũĩ Uhuru Muigai Kenyatta nĩ mũndũ mwĩkeneri na ndahotaga kũhitha ti mũndũ ũrĩa atĩ stone face kana mũndũ ũrĩa ũkoragwo na feelings as per se we nĩ mũndũ ũkoraga nĩ mũndũ mwĩkeneri harĩa nĩ mũndũ jovial by nature na makĩrĩkia ũhoro wa kwaria maũndũ marĩa marakĩaragia the business of the day na tondũ mũciĩ ũcio wakĩrĩo wake kahinda ka mĩaka 10 rĩu ngwĩciria William Ruto aramwĩra tũtigĩthiũrũke karabu kamwe nguonie tũndũ tũrĩa tũragĩka actually ona William Ruto ndangĩkorwo arahũthĩria kiugo kũhũrwo tũbica niĩ ndĩreciria kiugo kĩrĩa aramwĩrire nĩ kũmwĩra no tũthiũrũkange gũkũ ngũceracerie nguonie tũmaũndũ tũrĩa tũragĩthiĩ na mbere twenda gwĩka mogarũrũku ta ũrĩa ingĩcera gwaku mũciĩ ndĩ mũthuri rĩ na ndacera gwaku rĩ by nature chuma ũkoraga nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ reke tuone tũbũri na haha thutha reke nguonie tũkũrwe ndĩrarĩma haha reke nguonie tũgũkũ ndĩraigire haha ũkoraga mũthuri nĩ orũrangio tu compound-inĩ ya mũgũnda by nature etiguo uguo niguo William Ruto arekire aramũdrag strategically kaundu keho amũrũrie State House hindi onake nĩabangĩte andũ ake a kamera to video tutarathira mbica itarathira niguo mburuga ciake tigo ikendie mbica icio ati monania atiriri menda kũndĩvana na TV ati Uhuru wa Kenyatta ri ni ara support utongoria wa William Ruto which is not even the case which is not even the case no menya andũ ane mekorana ni andũ the conmen kahinda keho gatarĩ gathiu muno ri Uhuru ni erigite kwaria na kĩrambe ũnjĩre atĩ bũrũri-inĩ wanyu mũkĩra mwĩke atia mwĩrĩre mũthenya ũyũ ũngĩ Kimani Ichung'wa na mĩici ya Ruto Oscar Sudi na mĩkora ĩngĩ yothe ri marokete kamera-inĩ kumwĩka atia kũmũcokeria kũmũruma na makĩmũruma muno by the way rĩu ndĩramakire muno tũbica tũu ningĩ o tuoĩ no maratũrendithia kuga atĩ na former head of state anga nĩ support William Ruto. It is a sign of desperation. These people are so much desperate for endorsement
kuma kure mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. And that is why hindi ria aria kaundu against ri marara na utuku makiuria gwa kiari mathi makamurume. Na riria oneka ningi ni mageithania handu na William Ruto tha mage kuria Embu ri ukona ngoma icio ciake to ni ngoma cia ndui ciaritie nganga Uhuru ni support. You know, I think it is high time to remekora William Ruto atiriri. Kenya zine baimete orimo-ini ucio. It is good to be honest. Kenya zine baimete orimo-ini ucio. Hindi tonaga Uhuru wa Kenyatta makemachi nguo na William Ruto miaka-ini ya 2015 makamachi thuti makamachi tai. Kenya andu makarara makenete muno, yani makona kaundu kau makaigua mundu othe akaigua huna. Ati ungionia William Ruto mena Uhuru wa Kenyatta mamachite nginya nguo makigeithania makahagana. Twana twa mahatha Kenya zimarara mahunite. Mwanyita Kenya ziru ni maimite orimo-ini ucio. Kira makia Kenya thaici ni nguria ki gukoma ku ciana ciakwa iguthoma atia. Ucio niguo ndu aragia Kenya. Uhoro ati Uhuru ni athire State House ati ni mekirie ngui ya naine ati ni monekire magikania na ithuri uguo. Mundu macio ru matire kuo. Mume orimo-ini ucio icungwa na mikora ya William Ruto. Mume orimo-ini ucio. Akenya ru matire maundu-ini macio ma wana. Ile ni case of information na twana mwira. Ona korwo Uhuru wa Kenyatta by bad luck. No ne jwe dage koguo. Ona mungi mwikira mucere. Ne jwe dage koguo. Ati gutuike ni support ati mundu gwito Ruto ati Uhuru wa Kenyatta uge 2 term. Gutiri mundu ungi mufuata. Na tikumuthura, na tikumwagera gitio. Tondu thutha ici Kenya mundu ararugama hari interest yake ri. Na nikio ndakwira 1 term ino ti mundu na mi coordinate. Uraigua ngaragu ukaiga 1 term. Mwana gwa akaigatwo thukuru ukaiga 1 term. Ugathie thibitari sheka yako ikaguteithia ukaiga 1 term. Ugathie koya pay slip kure ugakora William Ruto akurengete hakwikira kindu ukaiga 1 term. So 1 term ino ri mundu ramiugira hari ari kuringana hari athecwo. Uguo njire mikore no ona ta korwo Uhuru wa Kenyatta baine chance no mumikira mucere erigwo amu support ya ugate 2 term. Gutire mundu no mungi mufuata. Na tikumuthura na tikumwagera gitio tondu haria tukinyite kura ya 2027 for the first time in this republic egaikiona kindu gitagwo a vote of interest. For a long time netuikitie kura on the basis of slogans, hashtag, narratives, notions, imodo TRRT beam, Hustler, Dynasty. For a long time tafuri wa Kenya tuikitie kura on the basis of such nonsense. No ritarere for information. Tugaikia a vote of interest. Mu Kenya agathie guikia kura. Haria nda yake arahunira, haria githomo giake kirarorerwo, haria mucara wake utaranyongwo. Eka tiguo. Haria thibitari ri agukora ndawa na haria ceko muteithiria. Hau no mu Kenya agathie guikia kura. No tuhoro ati andu ni moneka ati ni mageithania ati andu ni mahurwo mbica riu horo cio ndutuire and that is why you can see umenya Kenya ni mohigite ri somehow we dia hard shake ri gutire na resistance mwana wa Raila Amolo Odinga abugia kila mumufuata igana kwa igana ri ni support hard shake etiguo thaisi broad based ri nginya ndo Odinga ri ni mamiregete kama timiregete aingĩ ni mamiregete koguo Akenya riu ni maimite haria hati ni miona fulani na support fulani tuko hapo. Riu Akenya maraikia kura ya interest. Uguo ni wega twire mikore no wake up. Tondu thutha mari otoro. No na urimu ria mai naguo makingata rigathe ria maigaga atiriri. Ati tukumuingata meri ithatu ri eko bariganira. Urimu ucio niguo mari naguo makingata rigathe. No urimu ucio thaici niguo rama cost. Othe kuma Ruto nginya imundu icio ciake gutire mundu komaga o gwake rigathe. O gwatu karigathe. 1 year later hatiri kindu nginya bunge motions iria mathia ku discuss kuria bunge ikoragwo ci His Excellency Rigathi Gachagua no koragwo emotion kuria bunge 1 year later after mamuingatire. So riu uri mucio mahutherire thaici nigo riu marahuthira magecira Kenya mari oku mahuthira uri mucio ndimuteithie mahuthira uri mucio ati kuonania mbica cia Kenyatta mena Ruto ati muciria Kenya ni megucenjia meciria inyo mwiru na mambere inyue na no wakiigua mwiroreri no wakiigua ndeto andu mahena andu makirirui andu wa gweta hare ha 27 ati andu magakorwo magithurana ni undu wa interest na oguko uguo ri hakiri na andu magikoretwo makiuga ati 2027 riu tukira mwena opposition na aria maringi makeneka makaruga maringi ni Kalonzo ringi ni Matiang'i ringi inywe mwena DCP murakiuga ni Gachagua na andu maraiga Matiang'i ndangikorwo akiri mwega gukorwo gitongoria bururi ni undu wa history yake iria yagikorirwo
history yake kuringana na uria agikorirwo iria akiri na position ciake ri nitwari nginya akideport andu o maruta akaigati ya Kenya uria ri ahuthagira githuri hihi we woni waku ni uriku na no wagirwo take over 2027 ona ko no tene thaici ndita murumiriri wa kiama kia DCP na ndita mundu wonekaga hakuhi muno na Rigathi wa Gachagua ndingienda go preempt na ndingienda kwambia kuhana ta ndirageria kuhe andu speculation tondu no ngorwo ngika mugaru no tuiguithaniirie tondu miario no irathi na mbere na no gwacue up to now gutire conclusion yemekitwo tukarive into a certain candidate atu no flag bearer ono munini wake tutire turakinya hau ona ti conclusion ndu kuringana na mundu what there is ena candidate muge kinengere kana candidate ule urona akiona taguo matiangira gwa kurerwo what there is andu ame opposition ile utire mundu tari potential gutongoria bururi wa Kenya tondu o mundu othe ni ari kindu itagwo shortcomings na mundu othe ni ari strengths yake na shortcomings ingĩingĩha gũkĩra strength hau niho tuka drop mundu manyita no strength cingĩkorwo ciĩ nyingĩ ri ci overcome shortcomings ri mundu ũcio nĩ tugaga mundu ũcio nĩ mwega na no wega njuge andũ acio marari horo wa Matiang'i yes Matiang'i ota mundu otani nawe na ũrĩa ũngĩ ri ndagĩte o wonjo wake no tũngĩ focus muno na horo wa strength mundu ũcio nĩ mundu very honest na ni mundu mchapakazi record yake ni straight mchapakazi na wene akoragwo muno na murigo wa bururi ku make sure okone ya Kenya ni marutirwo wira kuringana kio tunura kwagireire and therefore mawega make ni maingi gukira mauru na ni wega no umenye kwa Ngai tugathie kuringana mawega magĩingĩha kwa Ngai tugatonya ni mawega magĩkaingĩha makire mauru ni ugetikirio gutonya makire mauru no mauru no mangĩingĩha gukira mawega we ni weka atia we ni ugatonya kwa Ngai ni gukaro ena andu mena mauru magatikirio maingĩ no ukarorwo of course ithuothe mandiko maiga atiriri tungiuga tutiriehia ni kwihenia turehenia na turatua Ngai muhenania tungiuga tutire na ki na mehia uguo ni kuga atiriri ona muthenya uria gugakia Jesu atugire ri kiroko kiu ri tugakorwo turi andu oehia no ni tukaiguirwo tha ni undu wa kwenda gwake na ni hondo iga atiriri mauru mangĩkaingĩha we ugathi ico-inĩ rĩa mwaki mawega mangĩkaingĩha we ni ugathi moyo-inĩ riu ona thaa ici mutaratara uria tukihuthagira ri mungiona mundu mwamuanalyze mauru ni maingĩha ri mumuigaga kando no mungiona mawega ni maovoka mauru ri mundu ucio mukaiga atiriri mundu ucio ni mwega na nikio wonaga nduthiaga university tondu ati ni wanyita uthiaga university no nyitite nginya C+ ni ugwite no ndugwite muno irio hitukite nicio nyingi you understand irio hitukite nicio nyingi nikio wa qualify guthie kirathi kiu kingi na irio gwita ri nicio nini no anyita and therefore mundu gwitwo Matiang'i mauru make matingĩhĩte gukira mawega uguo mundu ucio no ara qualify gutuika presidential candidate and any other principle thini wa coalition mundu uria thaisi mauru make maingĩhĩte gukira mawega ni William Ruto tungitua kwa na William Ruto mauru make ni maingĩhĩte gukira mawega uguo riu ucio na kwa Ngai ri mauru make ni maingi actually William Ruto agathi kuhia agathi mwaki-ini direct Ngai ahuthira tirio ya kurora mauru na kurora mawega ri William Ruto agathi kuhia mwaki-ini direct tondu ungimwanalyze ri kuma rĩingĩrie gĩtĩ-inĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ to be honest mauru make ni maingi gukira mawega no na takorwo no tutuike andu ega tutare ha chuma nawe tugitare tutare maundu maria mothe moru ekite maria kariti ya Kenya na tukimune maria hi kuratuika mega angikorwo ekite ona we chuma ni ona we mundu wa mwandiki wa mohoro mauru ma William Ruto no matorie mawega make na nikio muthu turamwira one time tutamwira one time tondu wa kumuthura ni maratwira ni turamuringithania na Kenyatta anga Kibaki anga Uhuru no makarigana matire Uhuru yes ni na shortcomings ciake no twaranaga mawega tukona mawega anga ni mareka atia ni maraingĩha na nikio acagurio tamu ya keri ona William Ruto mwenyewe no musupport Uhuru tamu tu eto musupport 2017 amusupport tondu wake kwi maundu meya matakihingitie no maria mahingitie kuringana ciana cia hindi yore nimo mari maingi so makiuga at least mwatuthima ni turaqualify gwika atia ucokio and therefore
kira kiratuma tutune William Ruto na marakara tukamwira ni one term ona kungiura ya misumari tukamwira ni one term ona kungithia ate ona kungikwa mundu ni tondu twamwiga kabiro-ini ona hatari rumena ona hatari uhoro wa ukabira kana ki twamwigira kabiro-ini gaciraniro ciake na maundu maria areka na maundu maria akenya ma exploit geke mauru ni maingi gukira mawega na nikio ru mundu ucio ndarakwalify ko nota mwingi na ndarakwalify gutongoria bururi na ogwo atarakwalify ona kwa Ngai noguo mauru ni makamutora mwaki-ini ondu mauru makwa maingi gukira mawega nginya hete athaki milioni ona ukihe athaki milioni na ni ukiuragite ciana no he athaki milioni na ni ukiuragite ciana ni ukiongereire maguta aruti a wira gutie kindu mainukaga nakio ciana aciari ni mariha githomo na matirarihaga mbere iyo SHA ni maratukodi so ugakora igoti ni maratweka kindu gitagwo double taxation na over taxation ciothe riu avara maundu maya mothe na muno riu ningi riu gugituhenia itondu ni agiturite ni aka empower andu na empowerment ira turite ida twekaga research guku tugithiurukaga ri ndiari yako ni andu ciringi 64 uwe no companionship ingi ndungi andu ciringi 64 no merete ni ma empower na ni uhoro wa thoni muno tondu ndeiguire mundu gwitwo professor na reke ngwire by the way I think Kindiki ri ni gutuma gutuika professor ukorwo wi professor meno muno bururi-ini wa Kenya. I think Professor Kindiki is one of the most useless professor we have. Why? Not only him as a deputy, but him as a professor is one of the most useless professor that we have in Kenya. Kindiki. Can you imagine akira andu ati bisi turamune cia empowerment cia kuria cia kuhura biacara ciringi 64 chuma ri ona ungiiga wira wa kwendagia ndutu ri no cigure ndutu ona ungiiga wira wa kwendagia ndutu ciringi 64 no uthie ho wa ndutu ukagura nacio atakire othe maheo 64 aigire maheo ciringi 64 uje chuma to be honest ciringi 64 cingiga biacara ko thini wa Kenya no ndo mbeca cia empowerment cine agwate mundu binafsi riu ni ngiri icio ngimone ngiri icio igire ti mugayane ni muige wira wa muri othe gutire wake mu group gutire riu andu igana rimwe mungiga wira uri kuna ciringi igiri wadia thwiti eno Kindiki no professor wa Bedroni agikia ndoro aho professor yagwa ka skuru mundu twekaga tuihi gukia ndoro twakia ndoro tuihi nigo twathiaga ithinga miaka 20 mithiru hindi ya thina waragia na kanua mwanyita nigo twakiaga ndoro ndoni aho professor agikia ndoro magiaka thukuru ya ndoro aho professor ndio inokona kuciaka gugu Tharaka Nithi thukuru nyingi cikothi cia ndoro mugiaka thukuru cia ndoro wate na Tharaka Nithi kwina mubunge wana CDF kundu kuku na representation ya thirikari jikana wanyita mugiaka irathi cia ndoro watia kaibia muturaga gutone muheagwo bia na maundu mane mwa Kenya marabatara marore atongoria ingi mikora utuika maimite kundu marginalized gutire atongoria maneagwo mbeca nyingi ta atongoria acio maneagwo CDF macoka makarumirio mbeca gisitagwo equalization fund wanyita ugo akorwo kwina andu mabatie gukorwo mena uthii wa na mbere wa iguru muno ni Tharaka Nithi icio North Eastern icio na guku Thamburu na guku Pokoti andu othe maclassifyagwo ta andu marginalized arame kuria isolated mabatie gukorwo makite irathi cia ngoroba rami mathibitari indo ciothe mabatie gukorwo menacio tondu ni andu ara maheagwo mbeca nyingi muno kuma gwe thirikari nene tokota na Tharaka Nithi makiaga gwaka irathi cia mahiga tondu wakiona Kindiki no kuma agithomete toko makenda ciana igatuika professor ni guthomera thina ni mutaruke kunu utaruko ni hakiri ungera mundu rakia ndoro ri na ruthira hakiri ni atiriri hakiri ti kwiraga igethie ciiko nicio ciona hakiri ciathire ni kabatara ko neguo ndataruko ni hakiri guo gukirwa haria ni DJ Sonem na mubuto ucio no wataruka ni ukuigwa thoni uthio cenjie hakiri ti menya ndumenya utimundu kwa cia taruka ciiko nicio ni marwa na mundu uyu hakiri cia muthira biu na ngurie ni wanyita riu ngiona andu marakia ndoro make irathi athicera andu acio hakiri ciathire tene ira ngurie ni rona kabia kale two term tondu rona empowerment nyingi muno ni yako akiuria pia mimi Professor Kindiki mtanipea two term arane two term na kule ireko no akeneo cia Mount Kenya ile sireko
Mount Kenya. Aya wewe mundu we mwandiki wa mohoro ona ndenda ukorwo we neutral from a very neutral point of judgment. Kirima kithwa Kindiki agithwa wa Rigathi as of now. Nĩ mwakiria mukiuga Kindiki nĩ wanyu mutinge murekia bara. Riu ucio nĩ mundu wainite rwimbo rũu rĩ nĩ ahonokire. Ndikana ũguo. Ũrĩa wainite rwimbo rũu arĩ Ben Githae. Nĩ wainite rwimbo rũu. Na rwimbo rũu ndarĩkirie ruothe. Aire gĩbungo gĩkĩ. Agĩikio ngonia. Aire gĩbungo kĩmwe tu. Agĩikio ngonia. Aikio ngonia rĩ. Aimire akĩrira na akĩhonoka. Na Ben Githae agĩtuĩka mũndũ wa Ngai. Na agĩtuĩka mũndũ mwega mũno. Na ndeto icio agĩtigana nacio. Na akiuga ndagaciaria rĩngĩ ĩkai ũrĩa mũkwenda. Maica nĩ manyu na kĩrĩma nĩ kĩanyu. Na Ben Githae agĩthamba moko. Na ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ mũhũraga. Wandĩci nĩ mũthuri wa bata, nĩ mũthuri mwega. Na gũtirĩ mũndũ mwega ta mũndũ angĩona kaũndũ nĩ karehe thĩna rĩ agacoka akĩaria na ageka atĩa na akeherera. Koguo rĩu ũhoro ũcio wa Kindiki atĩ nĩ witũ rĩ, ũhoro ũcio rĩu ndũrĩ ho. Na thĩinĩ wa negotiation ya gĩtĩ gĩa bũrũri rĩ kĩa namba 2 rĩ ndũngĩneo gũkorwo gũtirĩ kura ũrarehe metha-inĩ. Na as of now nawe nĩ ũĩ tondũ kĩrĩ mũndũ mũrige gũtirĩ kura Kindiki agatwara William Ruto metha-inĩ. Ũguo chances ciake cia kũrĩa namba 2 is equals to 0. Is equals to 0. Ndangĩnengerwo na angĩka atĩ. In fact gwĩreka ũndũ nona William Ruto Johana Kindiki Johana nĩ agatwara tũkura tũngĩ kwĩ William Ruto gũkĩra na mũndũ gwĩtwo Kindiki. Tondũ we nĩwe kĩrĩma kĩiga nĩ mwena ũyũ gĩthiaga mwena ũyũ. We nonire 2022 nĩguo gwatuĩka nĩ tũgwayũkanĩte mũno but twarĩ 87% against 13%. Ũguo nĩ ta kuga twakĩrĩ block. Koguo mũndũ ũcio ndarĩ na chances cia secure second chance. Sawa na njĩra Kindiki ĩno tutamwaragwithia kaugithagia kahora tondũ tũtanathiĩ mũno no arĩrũga mwena ũyũ ũngĩ no akambia kuga one term. Tũtanathiĩ mũno no arĩkaya angĩkorwo mũthenya ũrĩa aumirwo gĩtĩ kĩa deputy ũrĩa marĩ Karen nĩ arĩrire na akiuma na akĩoneka siasa rĩngĩ na akĩoria thimũ nake hitha rĩ thaa ici deputy tondũ nĩ agacoka ikio nja nĩ William Ruto rĩ agaci ageka atĩa agacuhũrwo igũrũ arĩa akarutwo igũrũ agathi gwetha Rigathi na Gatoci. Nĩwanyita Kindiki agathi gwetha Rigathi na Gatoci. Ũguo tutamu na augithia kũrĩa empowerment makĩara ciringi 64 rĩ augithia kahora no ariuga one term no arĩkaya no arĩinyora buraithi ndigũkararagia rĩ njũru hana mũnabii no arĩinyora buraithi. Ũguo amiugithia kahora na rĩrĩa agakora Rigathi tondũ agathi kũmwetha ũtukũ ta Nicodemus rĩ Rigathi nĩ mũthuri wa bata mũno na wĩ ngoro nene niĩ nĩ njũda kamũingata no akamwĩra hurũkĩrwo mũrwaia tũrũe mbara ĩno. No gĩtĩ kĩa deputy gĩkĩ ta rĩu William Ruto angĩgĩcagũra mũndũ ta Kimani Ichung'wa ndona rĩu magathiĩ magakorwo me go through. Ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ William Ruto hana ngũkũ ya gũkua ĩrĩa yerirwo ndaiguaga kĩ ona ngĩringĩrio gĩthũri ndĩngĩhona. William Ruto hana ngũkũ ya gũkua. I'm very sure ndakathi na Kindiki ta running mate akoya mũndũ ũngĩ no ũrĩa wothe arĩ oya no marĩthiĩ. Formula ya gũthiĩ ĩyo nĩ constant no na formula ya gũthiĩ ĩyo nĩ constant either wa Ichung'wa oe Joho oe Raila oe gũthiĩ ĩyo nĩ sure bet. Ũcio nĩguo mũtino ũrĩa naguo ndangĩkwoya nĩ mũgathiĩ ona rĩu na ngĩkĩnja rĩu ona niĩ tũtingĩoho kĩmwe na mũndũ witaga thakame tũtingĩoho kĩmwe na mũiti thakame ona gũnjĩ ũngĩreke no tuĩke deputy president no ũrege William Ruto ndingĩenda nĩtagũthiĩ gũtuĩka rĩrĩ nĩtagũthiĩ gũtuĩka governor kwa Ngoma kaba ũtuĩke Asha kwa Ngai handũ gũtuĩka governor kwa Ngoma nginya mangĩohanĩra na Gachagua ona mangĩohanĩra na Gachagua no rĩu na mangĩohanĩra na Gachagua William Ruto tangĩcenjia akĩro ndaimono ndangĩcenjia na William Ruto no ndaimono ĩrĩa ya kawaida ndangĩcenjia na mangĩohanĩra na Rigathi wa Gachagua and that is why ona kaba tũikare gũkũ gwitũ tũrĩage thĩna gũkũ tũkĩina nyĩmbo cia Mwathani gũkĩra gũthiĩ kũnyua thakame ya thĩni mwena ũrĩa. Niĩ ndingĩtĩkĩra gũthiĩ kũnyua thakame ya thĩni mwena ũrĩa. Reke tũikarage mwena witũ na Rigathi wa Gachagua tũkarĩa gatheri tũkarara tũrĩa akenu tũkaina nyĩmbo cia matu-inĩ na kwa Ngai tũtirĩ thirĩ na gũtirĩ thakame tũitĩte gũkĩra gũthiĩ mwena ũrĩa mũcũnage thakame ya thĩni ũguo mũikarĩte cia goro na mwĩtwarithia ngari cia goro tondũ mũthenya wa ituĩro no mwetereire. Niĩ ndingĩenda gũthiĩ gacĩra kau. Na rĩu tũkĩrĩkia mũthũ tikũ ndagũkorwo tũkĩaria mũno rĩu mũnene wanyu karagĩcoka rĩ ndagĩikarire mũno mabũrũri ma Rũraya na nĩguo ciana ciake gũkwa metho makĩhũrirwo. Ngwĩciria William Ruto nĩonania that is an act of cowardice tondũ akĩhũra mũndũ gwĩtwo metho rĩ nĩ ta ihĩ ciake arahũra
tondu ngirora timu ira yathii na mbethu ri ni ciana cia rika na kihikira kia William Ruto uguo akihura mbethu ni ta ciana ciake areka atia and it is very shameful muthuri ta William Ruto wa miaka 60 akihura ciana cia miaka 30 it's shameful ona ta korwo no agitigire muno ri ciana naciuria ki ndahure thuri acio ya Kalonzo wa miaka 70 rika riake ndahure thuri acio ya Matiang'i na Rigathi athuri njamba andu a level yake ni ahure acio riu ciana araciuria ki no to ni kigwe William Ruto ni kigwe ndangihura aria aenda kuhura ciana tondu rurunagĩra harĩa hũthũ no rĩu rĩ Rigiji nĩ egũgĩcoka tondu matukũ make ma gũcoka no makuĩrĩirie na mũthenya ũrĩa ũkorwo agĩcoka no tũkũmwĩra nĩ tũkũmũtangathĩra tondu no nginya tũgakĩmwetera kĩharo kĩa ndege na tũmũne gĩtĩo kĩega tũmwĩka mwega ta mũthamaki koguo harĩa mũthenya wake gũkinya wa gũcoka no nginya tũkĩrĩa Kenya niguo muthenya ũrĩa Rigiji agacoka ũcio muthenya ũcio ũgakorwo wĩ holiday tũtigathiĩ wĩra agakorwo wĩ holiday tũgakorwo twĩkwĩra JKIA tũmwetereire acoke bũrũri-inĩ nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na thabarĩ no mwathani atwambĩrĩirie ya gũkombora bũrũri wa Kenya tondu rĩu no nginya tũngĩgĩthiĩ thabarĩ no nginya mũico. Yes, thank you muno na rĩu kaũndũ karingĩra tũrĩkie nako biũ ũkũhutia hanini hena mũndũ tũraigua nĩ arapoisonĩirwo kũrĩa State House Governor Orengo hihi ndeto ĩyo we ũmĩiguĩte atĩa nĩ ndeto ya mara tũkonanga nĩ kwĩna kĩndũ mara speculate gũkũ anga nĩ ara resign ODM nayo karekereria statement da resignate what's going on kwĩna speculation nyingĩ mũno na ndingĩenda kwaria media-inĩ ndeto itarĩ hũre mũkonde no nĩ ndona kaũndũ karathiĩ ng'enda-inĩ mara gwatuĩka Senator Orengo wa kũrĩa Siaya governor wa kũrĩa Siaya Orengo nĩ kũratuĩka nĩ ekereirwo thumu kũrĩa State House mũcemanio mara gwatuĩka nĩ mũrwaru mũno na mara gwatuĩka ona nĩ resignire so nĩ gũkoretwo na maũndũ macio marathiĩ ng'enda-inĩ kuma ira ũtukũ na ũhoro ũcio ndũrĩ ũrekĩrwo mũkonde na family yake ndĩarĩtie na kĩama kĩa ODM gĩtirutĩte statement atĩ nĩ akĩresignĩte ũguo njĩra ya Kenya tũtikagerie ningĩ gwĩtambia mũhuhu ũngĩrehe thĩna tondu mũthuri ũcio akĩrĩ ona family yake na no ũru ningĩ gwĩtambia ndeto itakĩrĩ njĩkĩre mũkonde na ndeto icio cingĩgĩkĩrwo mũkonde rĩ no tũgeka atĩa no tũgaciaria na no tũgatambia nĩ ũndũ wa ũigĩrĩrĩki kĩrĩa njũĩ Orengo nĩ akoretwo mũthitari wa mbere gũkorwo akĩregana na gũkorwo akĩhũrana mũno na ũtongoria wa William Ruto na thĩinĩ wa kuma rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Raila magĩthana na mũndũ gwĩtwo William Ruto Orengo nĩ ũmwe wa magavana a mwena wa ODM arĩa maregire kũnyita mbaru thirikari ya broad based na akoretwo mũno agĩcirize William Ruto na akaiga we ndangĩnyita mbaru thirikari ĩroraga andũ thirikari ĩroraga ciana nĩonekete kamera-inĩ akĩregana na thirikari ya William Ruto na akahũra mũno broad based rĩu kũngĩkorwo kwĩna thĩna hihi rĩngĩ ũkiumĩrĩte no tũgũkĩmenya no kũngĩkorwo kwĩna guo hatirĩ handũ hangĩ ũngĩkorwo umanĩte na maũndũ marĩkũ maũndũ macio tondu kuma day one nĩ aregire kũnyita mbaru broad based na akiuga ndangĩ support William Ruto tondu thirikari yake nĩ ĩroraga andũ hatarĩ kĩhoto no menye Orengo nĩ mũndũ ũrĩa wanakorwo shujaa wa kũrũĩra democracy no tũmwĩte he's a fighter nĩ mũndũ senior council nĩ mũndũ maica make mothe akoretwo akĩrũĩra mũno ihoto na ngwĩciria nĩ ũndũ wa principle icio nĩkĩo aremirwo nĩ kũnyita mbaru thirikari ĩraita andũ thakame hatarĩ kĩhoto na Orengo na mũndũ ũgĩtwo Martha Karũa nĩ mokaga makahanana they are senior councils na nĩ andũ arĩa manarũĩra ihoto cia andũ mũno bũrũri wa Kenya so nĩ mũthuri wĩna history nene mũno ya bũrũri ũyũ koguo kũngĩkorwo onetio thĩna kana onetio ũru kana ageretwo ngero gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma akorwo onetio ũru tiga mũrũgamo wake wa kĩũteti wa kũrũĩra ihoto cia Kenya na nĩ mũĩ kuma day one rĩrĩa kwagĩithanirio we akoretwo agĩsupport Gen Z kuma day one you know it is on record that's sure koguo thengi mũno mheshimiwa tũgĩkorwo tũgĩkĩria hau tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkĩria hau ũguo na no gũkorwo kiuga ciugo ciaku cia mũico na ũkĩririkania andũ na ũkĩmahe mwĩhoko na ũkĩmaririkania makĩoya ibandĩ na moe kura na tutanakinya hau ke twambe tablet TV tukiuma nacio tukiuma na Mombis TV nĩ tuma na Chumamoto TV nĩ tuma na DJ Soniem nĩ tuma na Castro Media nĩ tuma na Nyarari ya Murang'a nĩ tuma na Honorable Kijana Msafi nĩ tuma na Gĩikaro na Wambui mheshimiwa ũkuga ũhoro na ũgĩkoragwo ũgĩkĩhe andũ mwĩhoko na ũgĩkĩmaririkanagia ũrĩa wakĩmerio nĩ ũkĩmaririkanagia itanauga ũhoro twoe kĩũria kĩmwe
kuma kuri Mobi's TV tuigue ni atia arenda. Yes. Usikatae mwito kataa witiarwo uguo ndikurega tondu ndiambite kumenya nete wenda kuria ndikwamba kurega ni kaundu karathii na mbere ka muthuri agicuka mutumia wake na mutumia wake na kuringana na unduire witu wa ta mundurume ri kaitwa kinje hata muthuri ndi gukorwo ringi kuthia wake na atumia ake na matari ya hiku kana matari kihiko-ini na tondu wanatwaregesha kihiko ri ndikwenda kuingira muno maundu-ini macio tondu nginya we are also out of time. Kaundu karaingi gweta tu no kaundu kamwe tu, and I'm speaking this with a lot of humility ati we mundurume agikorwo he mutumia wanatwara uriri mugathie mugaciara mwana nake either ni muhikitie kandu muhikitie mundu ucio ni ubatie kumunea gitio for as long as we mwe muoyo tondu ni ararera mbegu yaku na ona ungiaga undu ungi wothe na njiri arume haha ona ungiaga undu ungi wothe mwega hari muhiki wanaciarithia mwana kana hari mutumia uria uhikitie kuragera ciana ona ungikaga undu ungi wothe ungituma mundu ucio mune gitio ririkanaga ni etagwo mami ni kana karia wa muciarithirie na ni tondu wa gitio gia kana kau gaku kana ni tondu wa gitio gia twana tuu twaku mutumia ucio mwathire nake uriri agiciara twana tuu tugwitaga baba either mwena kana mutire nake muheage gitio ni tondu wa twana tuu twaku ona kungiaga undu ungi uririkana kana kau gagwitaga baba nake kamwitaga mami na kungikinya ni waumagara gutire mundu ungi ugatigirwo ciana icio tondu mundu no ugithio nake no gikimana no kia gucoka tiguo kungikiuga no waumagara uguo mundu mwa gucoka ciana icio tigagira mutumia uria mwaciaria nake either mukaguo kana okuria ri no tigagira ciana icio na no cireraga uguo hatire kihoto o giothe njokere ringi mundume angirugamia thiini wa thi gia gutuma agire mutumia manathi uriri magacira ciana nake to that extent. That's sure. Gutire. Mheshimiwa kiuge horo tondu ndona erekereirio maiga mathaa ni mathire muno. Mathaa ni mathie muno njuge andu aitu ni maririkanie ringi twa ibande ni twagire na IBC na ni wega njire andu aitu ethi tutigeterere mass registration. By the way, this is very important. Tutigeterere mass registration ya IBC iria igatangathwo probably by April 2027 tutigeterere yo thaici angikorwo ni roire gibande wi mwana kana wi murutu wi hau uguo the office yo the constituency ya IBC uthie na gibande kiu giaku na ni ukwandikithio ta muikia wa kura na wikiro system-ini as early as now tondu kuinukia William Ruto uria tunyoteire muno tondu tunyoteire muno Kenya ni tunyoteire muno kuinukia William Ruto kiria gigatuma tuinukie William Ruto tinagana ri turahura ti maundu ma mothe meku ma maandamano ni kura igatarwo ballot-ini no ti negene rigatarwo ballot-ini uguo ndamwihoa ndenyihitie na gitio muno anake itu na iritu aitu we hau we no ire gibande tiga gwetera 2027 roka rucio kanoke office yo hau ya IBC thiini wa constituency thiwe yandikithie wikana kura yaku wina kura muhuko twishua ni tukainukia William Ruto no tutari kura ona tungigamba guku tukoragana na gutire Ruto kainuka tonda kainuka na bara ya roiyo akainuka na bara yake ya kura uguo ndimwendithĩrie mahinda mega mwikura gwothe muri bũrũri wa Kenya jwa bũrũri wa Kenya ndimwendete muno wa mũrathime na mwikega mũngĩroremia gũkumia ũngĩbatara kwaranĩria nani either through SMS WhatsApp kana rĩngĩ ũkĩhũrĩra thimũ namba yakwa ndihithaga muno ĩkoragwo 0706 227 959 naguo niguo maundu makihuana na tutigũkorwo tũgĩkĩria hau ũguo na ngakwĩra nĩ thengiũ mũno warĩkia kwĩrora nginya haha ũguo ngwĩre wĩ mũndũ wa bata mũno na tiga nĩwe tũtingĩũka haha ũguo gũkorwo tũkĩaranĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ mangĩ na maingĩ o wiki ĩno na matukũ maroka koguo ũikare wĩ haha na angĩkorwo nĩ werorera na ndũra subscribe haha ũguo nĩgetha hĩndĩ ciothe tũgĩkĩra video wakwa wa mbere kwĩyonera. Ngai amũrathime na ngiuge ngai njega.